Makiuga kahũthia kaharũrũkagia mwatũ, nake mũikari mũtĩ gĩtina nĩwe ũĩ kĩrĩa thambu ĩrĩaga. Happy New Year. Ngwĩhoka mwaka waku nĩ mwerũ, na kũrĩ andũ arĩa othe maragĩthiĩte gĩcagi maracemania na ciũria nditũ nditũ, ũkarehe mũndũri. Tũtigĩetereire mũno, ũronekanĩrwo nĩ Jehova mwaka ũyũ na ũgĩtuĩte nĩgetha tuoye ũhiki waku ũkorwo ũkĩrehwo tabarĩra-inĩ ĩno ya Thandĩ cia Wendo. Thũ ciaku iroconoka. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, kũrĩa tũkũrehagĩra mohiki ma kĩrĩu na ma ũndũire witũ wa Ũgĩkũyũ. Mũthenya wa ũmũthĩ kuma gũkũ Taji Gardens mwena wa Thĩka, nĩ tũranyitanĩra na couple kana endwa erĩ, nĩwe Wahinya na mwendwa wake Waithĩra, makorwo magĩtũhe karũgano kao ka wendo wao, na tũgĩcoke tũkĩmenye atĩrĩrĩ, njamba ĩno ĩretwo Wahinya nĩ ĩrĩ hinya kana ĩgĩetereire Waithĩra amũrugĩre nĩguo agĩe hinya. Ngĩkũnyita ũgeni ngetwo Wahũme wa Ndĩritũ. Kwĩragwo mwana wĩ kĩo ndagaga mũthambia, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twĩ gũkũ na tũgwĩte kuo tamba, nĩ amu nĩ mũthenya mũnene, mũthenya mwega, mũthenya wa gĩkeno, mũthenya wa ndũhiũ. He, ndikwenda kwaria mũno ũhoro wa mũthenya ũyũ nĩgetha ndigakorwo ngĩbacia, no nĩ mũthenya ndĩrakwĩra mũharĩrĩrie, nĩ gũkorwo andũ arĩa mekuo ũmũthĩ ndĩrakwĩra nĩ mbeũ njĩthĩ, ti andũ, ti andũ atĩ marĩangĩte gacumbĩ. Ũguo nĩo magũkorwo magĩtũhe karũgano kao mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ wega tũmenyane nao magĩtwĩraga kũrĩa macemanirie. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Alex Wahinya kana MC Osam. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Virginia Waithera, Osam nĩwe ũyũ. Twacemanirie kaũndũ very funny one thing. Niĩ ndendagia thimũ, ndarĩ wholesaler, ndandĩkĩtwo nĩ mũndũ wetagwo Kelvin na akĩhurũke thayũ tondũ nĩ arahurũkire mwaka ũcio ũrahĩtũkire. Now, niĩ ndasupplyaga thimũ nake ti atĩ nĩ arĩ na nduka, he mũirĩtu athiaga gũteithia mũrata wake wetagwo Cikũ kwendia thimũ. Agĩthiĩ mũthenya ũmwe kũmũteithia kwendia thimũ ũrĩa akĩmenyerete. Niĩ nani ndahĩtũkagĩra hau ũguo na ngĩona ngĩgucĩrĩrio, ti atĩ ndagucĩrĩirio nĩ display, ti atĩ he thimũ ĩtarĩ ho, nĩ kuona ndonire mũndũ itamenyerete kuona, mũndũ mũthaka biũ nyarari. Niĩ ngĩcoka thutha ngĩthiĩ hau display-inĩ, ngĩmũria Cikũ ekuo, no ti Cikũ ndakĩrĩ na bata nake nĩ tondũ Cikũ nĩ akĩrĩ na mũndũ. Hau noho akĩnjĩra Cikũ nĩ auma hanini, ngĩcoka ngĩambia kũrora ũguo, ngĩona thimũ ciothe ciĩho na ngĩona kĩndũ kĩu anga nĩ kĩega. Nĩ akĩngora hau thimũ-inĩ, shop ya thimũ, twĩna mũrata wakwa wetagwo Cikũ. Rĩu agĩũka akĩũria, akĩũria, ĩ we ũkoragwo haha? Ngĩmwĩra, ĩni ngoragwo haha. Rĩu twarĩ na mũrata ũcio wakwa wetagwo Cikũ, akĩmũria, rĩu rĩ, mamia we no ngũhikie? Ngĩmũria, ko ũtaiguaga mũtwe wega? No menya mũndũ okĩte hakwĩra atĩrĩrĩ, we nĩ ngũkũhikia na ndũmũĩ, ndũĩ ona rĩtwa rĩake. Yarĩ so funny. Haiya, haiya, haiya. Gũtikĩrĩ thĩna, mũndũ wothe ũraruta wĩra nĩ arute wĩra nakĩo harĩa arĩ. Ongorwo nĩ thimũ ũrorũria, ũrũria wayo ũkũrũra ũcemanie na mũndũ. Angĩgĩkorwo wĩ harĩa nĩ tũkuo ũrendia, no ũgĩkorwo nĩ ũrenderia andũ tũkuo twa twana, mũthia-inĩ ũkore ũrĩa ũragũra nĩwe ũgatuĩka mandamu waku. Mũhiki ngona harĩa no gũthondekwo arathondekwo mogemu. Niĩ ndĩmwĩraga airĩtu nĩ mũmakagia mũno na maũndũ maya mũkoragwo mũgĩthondathondekwo gũkũ. Anga foundation, ndiũĩ anga andũ. Tarora korogoco iria ciothe ciĩ haha na atĩ irahakwo mũndũ. Ti ũhoro mwendi ũthaka ndacayaga. Interest yakwa yokĩire number one arĩ mũndũ mũtheru, gathuti nĩekĩrangaga, nona menya niĩ ndekĩraga casual, ndiũĩ thuti kana skirt nĩ ndũ. Ngĩona nĩ mũndũ mũtheru, arabu rĩ, ndamwona mũthenya wa mbere anga wa kerĩ arĩ na Bible, athiaga kanitha lunch hour. Ngĩona he ĩ mwanake nĩ mũhonoku. Number two, number three, ndandwara out irabu kana kĩ, andwaraga hoteli, mũkawa, kĩ. Ngĩona he anga haha nĩ hega. Arabu idea arĩ nacio nĩ anyonagia mbere kĩ ũrenda gwĩka kĩ. Arabu twa meet nake rĩ, the first thing andwarire kesha na ngĩthiĩ na ngĩboeka ũru mũno kũu kesha ĩyo tondũ ndiamenyerete tondũ maina worship niĩ ndirahota njaina, no rĩu ĩkĩnjenjia hau nĩho rĩu ndacenjeirie biũ kesha-inĩ ĩyo, yes. Nyina wa Waithĩra ĩ, kũhingũra kĩhingo ĩ, nĩ twanyitanire ĩ, na twaranĩrie ĩ, na cabire nayo ĩ, aingĩ nayo ĩ, ndũkĩhingũrĩre ĩ, ngoro nĩ weyo ĩ, ndũkĩhingũrĩre ĩ, Simame hapa tufanye shoot. Ngona mũirĩtu nĩ kuoywo aroywo harĩa juu juu atwarĩtwo nginya ngari-inĩ. Hatikĩrĩ na ũndũ ũngĩ, nĩ tũkĩingĩre ngari-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũthiĩte nginya kũrĩa kanitha-inĩ kũrĩa ndeto ĩkoragwo ĩkĩnyitĩra thĩng'a. Ririkana twĩ gũkũ mwena wa Thĩka, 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 Juja, Ruiru Ndani, nĩkuo tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Waithĩra ũrĩ mũthaka gatagatĩ-inĩ ka andũ ĩ, na ngerwo tũmĩtugo twaku nĩ twega, nĩ ũndũ wa wendo, wendo mũrata. Karwĩmbo kau ndirauga nĩo ndĩrainĩra, no nĩo ndigũtinda ngĩhithĩrĩra. Ngwĩhoka no ũragĩthikĩrĩria karũgano kao na ngakwĩra atĩ hatirĩ bata wa gũtinda tũkĩaria maũndũ maingĩ. Ngwĩraga wendo ũyũ ndũrĩ maũndũ. Haha nĩ harĩa tugaga wholesaler wa thimũ acemanirie na retailer wa thimũ. Ti kũhũranĩra, nĩ gũcemania. Ndũgagĩthiĩ haraya we mwĩroreri wa Kameme TV, na tondũ ndikĩrĩ na thimũ ndĩraheana mũthenya wa ũmũthĩ, kĩreke nyingĩre haha Taji Gardens ngũthe gĩkombe kĩa maĩ, tuonane ngĩcokereria.